Thutha wa gĩikaro gatagatĩ ka arũgamĩrĩri a cukuru wa airitu wa St Stephen, abitha a gĩthomo ũndũ ũmwe na aciari nĩrĩo makinyĩire itua rĩa kũhinga cukuru ĩno kwa ihinda rĩa thikũ ithathatu nĩguo uthuthuria wikwo na kinyi uria njukaniriro iratuthukire na gũcũngĩrĩria andiki atatu a mohoro kũgurara, macini ciao cia wĩra gũthũkangio na ngari ĩrĩa marahuthagira gũcinwo. That means 6 days early and they come back again 6 days early. We are doing so because of what we are seeing on the ground. That's something that is very unfortunate. That's not what we are teaching our students. We are teaching our students to be civil. Aciari aria mauma cukuru nio metekeririo kuinuka na ciana ciao aria matigirwo cukuru makiheo o nginya Jumatano rucini. Those whose parents are not here, the school administration will call the parents and tell the parents to come for their children early morning. Murugamiriri wa cukuru ĩno John Musioki ni arokirio igoti-ini mwena wa Machakos imwe ya thitango iria andikĩirwo ari kuhura mũndũ na kumuguraria. The students of St Stephen Girls School to set ablaze a motor vehicle registration number KCJ 706. Musioki ni areganire na thitango ciothe inya na arekererio na bodi ya ciringi milioni 1 na muigithia wa muigana o ta ũcio. Aciari aria magukinyite cukuru-ini ino ya St Stephen maugite maramukirire riboti cia thigithigi iria irariho na kimako kuhitukira nyumba cia mohoro, amwe ao maumite kuraya ta Malindi kurora mikarire ya ciana ciao. Toka Malindi saa 1 usiku nikafika hapa saa 11 asubuhi. Hata sikulala usiku yote nikifikiria saa ingine mtoto yangu ameumia, saa ingine amekimbia huko usiku. Tukio ambalo niliona jana katika runinga ndio imefanya hadi nifike sehemu hii, lakini nimefika sehemu ya hapa nimepata utulivu, uko salama. Cukuru uyu uraira we murangire ni abitha a borithi undu uria guthie na mbere o nginya uthuthurio rike. Ngiribotera Inoro TV, getwo Karo Kenyugo Mwaura.